Ebura utetitene gerifo tera Inoro TV getu Wangari Maria wa Muigana. Na tugithi na mbere ni ati ateteri a ihoto cia o mundu kuma gicua-ini magire kiene rendekithia ri mutongoria wa ODM Raila Odinga uria wendekithiti kugia na miario ya ngurani niguo gwetha kihonia kia mathina maria mari guku bururi-ini. Ateteri aya maigite hatiri bata wa miario angikorwo thigari iria cionire watho na ikiratha arungani itikinyukiirio ikinya ria kiwatho na gukinyo igoti-ini kuna kuri na wira wa kuigana na bamiri ciaria moragirwo nacio itirirwo irakorwo ikirihwo garama. Serikali wako na majukumu ya kufanya, wafanye yale majukumu yao. Kwanza, polisi walioua wakamatwe, wapelekwe, huo na haja ya mdahalo, wapelekwe kotini. Waliouawa na walioumizwa wawe compensated, uhitaji mdahalo kufanya hivyo. So we are asking you, Raila Amolo Odinga, simply implement your memorandum of understanding with the government. If you do that and you ensure human rights are guaranteed, if you just do that, you don't need dialogue, you don't need anything else. Ikiwa wana ushahidi, washike watu wapeleke ndani. Hivyo ndio sheria inavyosema. Lakini kusema mambo ambayo hayana misingi, si sawa kwa rais kusema mambo kama haya. Kogina kuo atongoria matiganite ni maroria commission njeru ya IEBC kwaga gute mahinda na kuigirira mihango ya kwandikithia aikia akura orio nigetha mahote gutabania ithurano nini kuria gutari na arugamiriri ni muhoikitio ni minister wa uriti wa wira wa muingi Joyfrey Rukum riri nao aria maratetia maabitha eru aria mamuritwo utongori-ini wa IEBC morite kumahe mweke marute wira wao matekumaigirira Wangui wa Mwangi niwo tuhaririirie riboti ino. Agitugeria ikinya ria kumbwo gwa commission njeru ya ithurano na mihaka bururi-ini IEBC, mubunge mutumia wa kaunti ya Nyandarua Faith Gitau oreti makomishona aya kurika wira-ini mategute mahinda. Mande no me wabici na mambiririe mawira maria magirire gukorwo makiambiriria wa mbere we kuihuria position iria ciothe vacant na iria ciothe cia nominations andu meherete mawira macio mothe marutwo na njira njega. Ni miario ya mukiritio ni atongoria angi aria mari mwena wa thirikari mari gicigo-ini kia Njoro kaunti-ini ya Naikuru matongoretio ni minister wa utungata wa muingi Geoffrey Ruku. Chairman wa IEBC juu sasa ako katika ofisi na commissioners, jameni, wekeni mipango sawasawa, kujitayarisha mapema, registering new voters, kuhakikisha IEBC kwa sawasawa. Atongoria ya maroria a Kenya gwitikira kwiyumiria kwiyandikithia ta aikia akura mehaririria-ini ma githurano kinene kia 2027 guku makienda IEBC no njeru ihewe mweke irute wira wayo itekuingirirwo. Aria othe moete ibandi na ni marenda gukorwo me voters riu gutire kigiria ona kimwe kingigiririria makorwo ni maroya voters card nigetha maka huthira voters card yao na ndirahoya muno ati andu ni mekuyumiria ni mekuoya voters card. And people are complaining IEBC not because they have a problem with the IEBC, because they have a problem with the chairman. Why is he coming from Turkana? But the constitution has given him and the other members, and we want them to do. Once IEBC has been put in place, we know there will be election in 2027. Gukinyaniria ithurano nini 22 iria ni gia senator wa Baringo, ithathatu cia ubunge iria ni Banisa, Magarini, Ugunja, Marava, Bere ya Rugongo o hamwe na Kasipul, na cia MCA ward ni 15 nikio kibarua kia mbere kiria kiratunga maabitha aya eru a IEBC makiingira wabici Jumatatu ino. Ngiribotera Inoro TV, ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi.
Makomishona ero a komishoni ya IEBC magitanywo kwanjiriria wira Jumatatu ino mbeu njithi maraiga mari na mwihoko munene na komishoni iyo ati ni gukorwo ikirehe waragania na guteithia gukinyaniria mogaruruku mari andu ethi marenda magikinyiriria ati riu ni mekuhota kwiyandikithia ta aikia a kura maigite ona mierio gatagati ka njira ngurani iria irakorwo ikiandikithio ni Raila Odinga yanjiriria ni makanyita itemi niguo maundu mao namo makaigwo metha-ini. Mwandiki witu Weru wa Mwangi ni gutuhaririirie riboti ino. Thutha wa kumbwo kwa komishoni ya ithurano na mihaka, mbeu njithi guku bururi-ini ni moritie komishoni ino gutabania mihango yayo na uigiriki munene, amu mari na mwihoko munene nayo gugate itemi hari gukinyaniria mogaruruku ma utongoria mwega uria marenda mwaka wa 2027. Ngwenda kuria aria matuikite a gucagurwo gutongoria IEBC mahote gutongoria githurano giki na uigiriki na uma. Ni tukwenda andu othe aria magakorwo makirugama, aria othe magakorwo magikia kura matuike ni megwitikira maumirira na maumirira nugetha matuike magwitikirika no muhaka gukorwo githurano gikorwo na uma. Makiaria marituro-ini ria Kahawa Endani maugite kamiti ino iri na wira munene uri umietereire makiuga ati no mende mihango ya kamiti ino ndikaimwo kigina undu uria ungihinga murutire wayo wa wira. Na katika uchaguzi ambao unakuja mwaka wa 2027 tunatarajia kwamba ni uchaguzi ambao vijana watakuwa wametokea kwa wengi ili tuweze kuwa na nchi ambayo imebadilika. Atongoria a kanitha makiuga ati he bata miario ya gibururi iri irerikana ni iracokereria irongoreria mathina maria mari kuo bururi-ini mugaru no ria ateti amwe makoretwo makihuthira kanya kau kwiguna o kiumbe. Nigetha tugie na kind of commission kana team igihota gwitikio ni a Kenya ncio na kigia na dialogue na kirage kuma thiina wa dialogue yo ukorwo ni undu ukuhingio no rumirirwo tondu tukiwe twanagia ginya na ma commission na magarehe ma report makaigwo shofu-ini. Gukiri uguo mbeu njithi ya moriti gutumira mweke uyu wa kwiyandikithia ta aikia a kura niguo makahota gukinyaniria mogaruruku ma utongoria maria makoretwo makienda na kumenereria wanangi uria ukoretwo ukionekana mirurungano-ini. Na sisi kama vijana tumejitayarisha na tumefanya hivyo kwa kuwa na vitambulisho ya kwanza, na pia kwa wale wengine ambao hawana kura tuko tayari kuchukua. Nigucoka nginya njere ayuthi aitu reke tutige guthie barabara-ini guthukangia indo, reke tuoe kura twiregister tu confirm kana twiregister-ini. Grifotra Inoro TV kuma Kahawa Endani kaunti-ini ya Kiambu ni njitagwo Weru wa Mwangi. Na tugithi na mbere ni ati komishoni ya ithurano na mihaka IEBC ni kumithiotie miario ya ateti aria maramithukiria ritwa na kuiga ugwati-ini matanya mayo ma gucokia mwihoko wa ithurano cia muingi. Kwetukira ndumiriri ya IEBC yurite ateti na atongoria maunire kanua ithige kuona ona tutikinyite mahinda ma kambeini ikiuga ndiri irainira githurano na uguo hatiri bata wa kuhahanio ki uteti magikinyiriria ati mari na wigiririki. Mubunge wa kaunti ya Wajir Fatuma niwe uratumire mierio ya kuga kuri na gucokia wa president na njira ya itari ya wagiriru. Na vote tutamuibia, hiyo si siri. Na tugithi na mbere na mohoro maitu ni ati gutiga wira kwa maafitha eri anene honge-ini cia waki wa barabara anene Kenha na cia matura-ini Kera ni guthirite ciuria gukiuriga maafitha aya matigite wira gutari na gitumi kiheanitwo. Engineer Kung'undung'u uria urari murugamiriri munene wa Kenha atigire wira gatano ga kiumia kihituku muthenya uria Philomena Kandie wa Kera onake atigire wira. Matigite wira riri onake mutari wa president wa utonga wa bururi Moses Kuria atigite wira. Engineer Kung'undung'u akoretwo ari murugamiriri munene wa ruhonge rwa barabara cia kibururi Kenha kuma mwaka wa 2021 na atigite wira na njira ya kwandika marua ma gutiga wira thutha wa kandarathi yake kwiruhio kwa ihinda ria miaka 3 mwaka muhituku wa 2024. Kaingĩ rĩrĩa maabitha nene thirikari-inĩ matiga wĩra nĩ kwĩrwo meragwo meherie matanabutwo mangĩhĩtania na thirikari kana magwĩka ũrĩa thirikari ĩrenda. Ona gũtuĩka Engineer Ndung'u agĩtiga wĩra ndanaheana gĩtũmi.
atigite wira thutha wa ministry ya kigina gukanja mihango ya guthurima waki wa barabara ya usahihi iria tanyite gwakwo kuma Nairobi nginya Mombasa iria kurihirwo ni ahuthiri utoria barabara ya expressway ikoretwo ikiruta wira. Uthurimi wa waki wa barabara iyo ukoretwo giterefo rungu rwa utongoria wa engineer Kung'ũ ajirie wira ruhonge-ini rwa Kenha rungu rwa thirikari ya Uhuru Kenyatta mwaka wa 2021 no kandarathi yake ya miaka 3 ikirohio mwaka muhituku rungu rwa thirikari ya President Ruto. Gituruo giake kinyitirwo kwa ihinda ni engineer Luka Kimeli. Murugamiriri munene wa ruhonge rwa Kera Philemon Kandie onake niatigite wira gutari gitumi kiaheanirwo gukiriga kana kuri andu marenda kuhagikwo iturwa-ini icio kana ni gukararia makararĩtie maabitha nene thirikari-ini. Mogarũrũku ta maya ni monekaga rĩrĩa thirikari njerũ yo ya wathani wa bũrũri President mwerũ akihagika andu ake honge-ini itiganĩte ona gũtuĩka ona thutha-ini thirikari rĩmwe nĩ yeheragia arĩa matarakoya rwĩmbo rwa thirikari kana arĩa marahinga mĩbango ya gũcokeria ateti ngatho kũhĩtũkĩra iturwa cia honge itiganĩte. Maya mokite rĩrĩ nake mũtari wa president harĩ maũndũ megiĩ ũtonga wa bũrũri Moses Kuria atigire wĩra gatatũ ga tarĩki 9 mweri wa 7 nake akiuga atigire wĩra nĩguo ateng'eranie na maũndũ make kĩũmbe. Kuria nake atigĩte wĩra rĩrĩa akoretwo akĩoneka ta taiganĩire thirikari-inĩ, rĩmwe akiuga akoretwo akiugĩrĩria na kuga mbu igũrũ rĩa maũndũ marĩa matarathiĩ wega ta ungumania no ndakoretwo agĩthikĩrĩrio. Ona gũtuĩka augĩte atigĩte wĩra athiĩ na mbere na maũndũ make kĩũmbe, nĩ mũteti na mũteti ndaikaraga atekũbanga ũteti wake. Ngiribotera Inooro TV, Gitego Muriuki wa Muchoki. Nĩ ngatho Muriuki. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ atongoria a ikĩro itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ nĩ matarĩirie President William Ruto bata wa thirikari nene gũka na tabarĩra cia gũtura mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ nĩguo kũnina nginyagia thĩna ũrĩa ũrĩ kuo bũrũri-inĩ wa mĩrũrũngano na wagi wa mawĩra. Marĩtie marĩ kaunti-inĩ ya Murang'a hĩndĩ ya kũhingũra rũhonge rwerũ rwa thibitarĩ ya Murang'a level 5 hamwe na kũhumbwo thũmbĩ kwa arutwo a yuthi a maũtungata ma kaunti ya Murang'a arĩa maretwo MYS tabarĩra-inĩ ĩrĩa ĩkinyanĩirio nĩ thirikari ya kaunti rungu rwa gavana Irungu Kang'ata. Victor Kinothia nĩ gũtũharĩrĩirie riboti ĩno. Kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo kuo bũrũri-inĩ ĩgĩtongorio nĩ andũ ethĩ, atongoria amwe rĩu morĩtie President William Ruto gũka na mĩtaratara ya kũhe andũ ethĩ mawĩra. Without the youth who are the bottom at the ground, we cannot have a country. And we cannot wish away the young men and women of this country. The Gen Zs who are out there speaking about the opportunities that they want to be given, we must give them an opportunity to be heard. Atongoria no matarĩirie bata wa Kenya gũikarania hamwe matekũgayũkanio na mĩthingi ya kĩndũrĩrĩ gũkũ makĩũria andũ ethĩ kũiyũkia mĩeke ya ũtongoria. If every level of government, whether national or county government, puts its best foot forward, we can reduce youth unemployment in this Kenya. I also believe that if we fail to think about young people, we are coating ourselves into a major disaster. Marĩtie kaunti-inĩ ya Murang'a kũrĩa thirikari ya kaunti ya Murang'a ĩrugũrĩtie wadi njerũ ya itanda 400 thibitarĩ-inĩ wa Murang'a level 5. Tumetoa hospitali kutoka vitanda 100, sasa iko vitanda 400 hapa Murang'a level 5. Keroara tulijenga ilikuwa na vitanda 20. Sasa iko na vitanda 70 ya kulalia wagonjwa. Hiyo ni Keroara. Mbeũ njĩthĩ arĩa makoretwo tabarĩra-inĩ ya Murang'a Youth Service na marĩkĩtie mathomo ma kothi cia moko no mahumbĩtwo thũmbĩ na o mũndũ akaheo 15,000 cia kwambĩrĩria biacara. Kiwa tumekutana hapa kwa sababu ya vijana ambao gavana na serikali yake wamejaribu sana waone kwamba wao wamepata mafunzo ili wapate kazi waweze kujiajiri. Hatuwezi basi kukubali kwamba serikali iwe kupitia kwa askari wake inaua vijana kama hawa. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinothia.
Na tugithi na mbere ni ati riri muigana wa andu ethi aria matari na mawira urathi na mbere na kwanduka bururi-ini kuma aria athomu ona aria matari athomu. Itura ria Kariobangi ni mehotorete kuhukia wagi wa mawira kwitukira gutura mawira ma moko. Andu ethi aria matarathurania mawira itura-ini riri makoretwo makiamukira uteithio wa kuoni mawira ma moko kuringana na kiria mundu endete, kuma gutuma nguo, umakanika, gwaka mirango na magi. Toria Jenga wa Wambui aratariria ni undu uteithĩtie kunina wagi wa mawira ma moko na guteng'erwo andu ethi mutondo-ini wa unyui wa njohi na dawa cia kulevya. Gladys Achieng wokuru wa miaka 21 ni hindi areruta gutuma nguo, kothi iria atuite kwiruta thutha wa kwaga wira kuma riria arikirie kirathi gia form 4. Mumuteithia no muikari wa itura riri ria Kariobangi. Achieng akiuga kiroto giake ni gutuika fundi woma wa nguo bururi-ini. Nilichagua kwa sababu nilikuwa nikiona mamangu akifanya huko nyumbani na akiwa na wateja wengi wenye wanawaletea manguo, anashona, anawalipa, nikaamua nifanye hivyo. Makinya manini kuma haha turacemania na Austin Kamau wokuru wa miaka 20, nake ni hindi areruta kothi ya gutura indo cia cuma, kothi iria rauga atuirerireirie no aciari ake matiari no hoti wa kumutwara thukuru amithomere, otiga oirwo ni muikario wa itura riri ria Kariobangi na akiambiriria kumuthomithia. Kutoka Dandora phase 5 sharp corner, niko tu nimekaa kwa streets, siko na niko na miaka 20. Sasa nimekaa kwa street nikiangalia Kenya naweza fanya. Sasa nikaamua nitafute Kenya naweza fanya, at least ndio nisijiingize kwa vitu zingine ka kuvuta mangoa hivi, bangi hivi venye inaitwangwa. O niguo gukoretwo itura-ini riri andu ethi kuma matura ma Mathare, Allsops na mangĩ maria makuhanĩrĩirie na Kariobangi magĩũka gũthomithio mawĩra ma moko ta umakanika, gũkĩndana, gũtura indo cia thitima, mafundi ma mĩberethi na mangĩ. Na kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ aikari mathondekete wabici ya harĩa andũ aya ethi mathiaga kũũria ũrĩa ũngĩ maruta wĩra ũrĩa marenda kwĩruta. Ũndũ wa mwanyarĩ maya mothe makoragwo marĩ ma kwĩrutĩra. Ben Gori agĩtarĩria ũrĩa thiũrũrũkaga akĩũria arĩa mena biacara cia mawĩra ma moko kana nĩ mekũhe mbeũ njĩthĩ kanya ga kwĩruta wĩra. Exactly, hapa tumeshikana kama community because it's a very big area. Tumeshika Kariobangi North, Kariobangi South na hata Huruma, tumeenda huko Mathare na hata Umoja, si hata Kariobangi peke yake. So what I do is ni kuongea na watu ambao wako na hizi kazi za mkono. Yule mtu ambaye anahisi moyo wake anaweza saidia kijana bila hata kumlipisha, kwa sababu shida inakuanga hapa kulipisha. Wengi wanapishwa pesa mingi na alafu wanashindwa, wanarudi mtaani kupiga watu ngeta. Kwa hivyo niliweza kujaribu kuongea. Mimi naendanga tu nikaongea na wale ambao wanaweza jitolea. That is why hii mradi ninaita Jitolee Voluntary Service Association. Jitolee, tulikuwa tumejitolea angalau. Kuna wengine walikuwa wanapata watoto wangali wadogo sana, ndio tukaangalia kama sasa wengine at age of 12 wanapata watoto. Ye mwenyewe ni mtoto, mama yake pia si mtu mtu yani amekomaa kabisa. Mama yake alimzaa akiwa mtoto, naye pia amezaa akiwa mtoto. Ndio tukaanza kuangalia sasa hawa wanasaidiwa aje, hawana fedha, hawana chochote, tujitolee. Maugete matingerira kwirutira guteithia andu ethi amu kwi mahotete kuona mawira o itura riri, na angĩ makahota gwĩthema ũhũthĩri wa njohi na dawa cia kulevya na ikundi itagĩrĩire. Nilikuwa vijana hao wenye wanavuta bangi na tunanyanyasa watu huko kwa ground, huko kwa barabara. Baada tu kwa nimepata kazi, sasa tulikuwa tunapiga mnyongo. Tukishashika unamnyang'anya simu, unamnyang'anya na pesa yenye umempata nayo. Sasa hiyo ndio tulikuwa tunatumia kununua miadarati hizo, madawa kama bangi. Hiyo kazi pia imenisaidia. Nimekuwa na familia kwa hiyo kazi. Pia bibi yangu nilimleta akafunzwa kidogo.
o moretie muingi kuma matura mange hamwe na thirikari moe muhano uyu handu ha kwaragiriria na kuonaniriria ciana iria ciaga mawira kana mbeca cia guthie thukuru guthomera kothi cia moko. Amu ino noyo njira ya kuhonokia rucio rwao. Akaniambia teacher, mimi naenda kutafuta pesa, nikirudi Kenya nafungua kazi yangu. Ambapo alienda Saudi kufanya kazi ya nyumba tu. But vile alifika huko anasema hakuenda na agent, alienda na ofisi, kitu kama ofisi. Ameniambia pale kwa ofisi unakaa, kama hujapelekwa kwa nyumba kufanya kazi, au wenye wako kwa ofisi wakijua umejua kitu wanakuita. Venye amerudi size now 2 weeks, amekuja hapa kaniambia teacher, asante sana, ulinifungua macho, but sirudi huko, naenda South Africa next month, na ni hii kazi tu. Serikali ndio wanajaribu miradi zingine. Hata hivyo mimi naweza sema serikali wanafaa sana kuimarisha na kupromote kabisa jua kali sector na kupromote programs kama hizi. Lakini sasa community pia wakikuja na miradi kama hizi zetu, wanafaa sasa pia kukuja kusupport kabisa, kama ni tools, kama ni resources zingine, funding, na tutaweza kupunguza hii mambo ya crime, uhalifu na ugunism, na inaweza kusaidia nchi sana, kwa sababu vijana wakiwa wengi katika nchi ni idlers, inakuwa threat. Ngiribotera Inooro TV, jitagwo Jenga Wawabui. Riboti thaka muno makiria Jenga, na riboti ya Jenga niyo tukuba kuhumuka nayo, ni tugucoka tucokererie na mohoro mangi na kugundugathi kuraya. Na tugicokereria kanitha kuhingwo na nyororo na kagoto magititie utongoria wao. Ni uretha mabati mena hinya magemu na makwihokwo makugita nyumba yaku. Ndugethe kungitiga guku Heritage Mabati Mills. Turire thimu 0746667456 kana utucerere Thika Road exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Kupika ni sherehe daily, lazima niekere kwa mchuzi mix kwa githeri, ongeza kalada na karoiko kwa spinach, 10/10 hela flavor kwa kasupu, nikiongeza roiko wataseva hiyo kuku, flavor kwa omena zile zote unazopenda, flavor wanga ajab kwa una boil maharagwe, roiko mchuzi mix unafry pia kwa chipo, roiko mchuzi mix. Huthira Royco Mchuzi Mix hari irio o ciothe ukenere mucamo mwega. Royco Mchuzi Mix, pika kama wewe. Makofi ya the world champion baby. Na hii ni makofi ya Morphix, which absorbs the liquid 3 times faster na haiwezi leak even in 50 different movements. Renewed Morphix, ultimate quality. Kupika ni sherehe daily, lazima niekere kwa mchuzi mix kwa githeri, ongeza kalada na karoiko kwa spinach, 10/10 hela flavor kwa kasupu, nikiongeza roiko wataseva hiyo kuku, flavor kwa omena zile zote unazopenda, flavor wanga ajab kwa una boil maharagwe, roiko mchuzi mix unafry pia kwa chipo, pika kama roiko mchuzi mix. Huthira Royco Mchuzi Mix hari irio o ciothe ukenere mucamo mwega. Royco Mchuzi Mix, pika kama wewe. For all matters health, watch Ndakitari in Kikuyu, Penj Daktari in Luo, and Uliza Daktari. Hivi viharusi vinatoka upande wa roho, wa moyo. Uthiririo horo wa wellness check-up. Tafadhali
enda uone daktari bingwa ya mama. To milk ni emokano nafasi. Get more episodes of these informative shows on Viusasa. Na uthaitha ba ukire. Uguthie na mbere na guturwo ni maru. Wewe unaoigwa gokimakira. Ndaguthaitha ndekera. Muti wina terminal band uthia wambatite na iguru no unginipu terminal band wajagia kuruta branches cia miena uguo muti ucio ugakorwo na matunda maingi. Ngatho ni guthi na mbere na kunyitanira hamwe na ithu tugithi na mbere ni ati ndugamano ni yumiritie gatagati ka atongoria na etikia a kanitha wa AIPCA Kayole guku Nairobi ni kiria mwohumwe wa rumiriri a kanitha ucio maigite ni utongoria muru kanitha-ini uyu. Etikia aya mathararie igongona ria kanitha thutha wa kuhinga riingiriro na nyororo na guita ihofa cia kagoto nja ya riingiriro ria kanitha makihita gutiri igongona riguthi na mbere nginyagirire gugutabanio ithurano na kweheria atongoria aria makoretwo wathani-ini wa kanitha ucio makiria ma miaka 20. Ni muthenya wa kiumia muingi ukiroka makanitha-ini ngurani ota mutugo no kanitha-ini wa AIPCA Kayole igongona ria kiumia ritinekika. Kihingo gia kanitha uyu marokire gukora kiohetwo na nyororo na kuonja ya kihingo gia kanitha uyu guitetwo kihumba gia kagoto kionereria ati guku gutiraingirika. Mwaho wa etikia aya maiyuritwo ni matukuya maugite nyumba theru ya Ngai ni ithahitio na gutuo ngurunga ya atunyani ni atongoria aria marauga ni moritwo ni uigiriki na waragania hari kuramata mbeca na indo cia kanitha uyu. Goko twina parking, twina githima kia mai, twina maundu, twina bathi ira abeca muthenya. To bathi yo twira gwekomboragwo igathi Mombasa. No ukora nginya ndarava ni ariraga ni musara wake. Ugirora uko ni kuri bathi ni kuri parking utire bia cionekana goria cithiaga. Thengia ya maruta matathiraga kanitha-ini uyu kuratuika utongoria ndukoragwo na mathabu ma o mwaka niguo gutariria andu uria mbeca ihuthikaga magikuira makoretwo magiikia mbeca cia kanitha mihuko-ini yao. Guku andu maturaga marutaga bia no bia ndutirira go ithabu rinako tutikaga micemanio ya kwirwo mbeca cinako ni twina nginya githima haha utire mbeca twiragwo utire mai ni mendagio na twina bia o mwaka ni tugona over 10 million harambe ire tukite harambe tukona mbeca nini ni asiana milioni 6 kana 5 no ugora mbeca icio the gutire kundu twithiaga ona ndururu ungiuria kiuria ego ibabajo niyo na ndatigire gweta annual general meeting tondu wetere urie kiuria ri matiendaga gucokia na njira ria yagirire. Hari makiria ya miaka 20 gutikoretwo na ithurano cia kanitha undu uria utumite utongoria wao wikirirwo nganja makionania nyota wao wa utongoria mweru uri na utheri. Hena andu maregaire ite-ini na wira wao ni kuhuthira bia cia kanitha ino uria mekwenda na wathi kumariria matengagira kuria diocese magathi makaruta bia makahakana ithurano gikaruga. Twa kanitha uria wa mabati munini miaka 24 mithiru no mariho ni maregaire ite-ini matiendaga uchaguzi ungi ugikwo no handu ha kuhera marathi makiaragia na njira makiugaga na gona mekirwo auditing mbeca iria mangiriha no mendire indo ciao na itingeigana mundu cia kuonia atia. Oho ni mathiete na mbere gukirira atongoria aya ni undu wa guthutukania etikia na mithingi ya mbeca kuona utekuruta kindu wonagwo uri kindu tuhu. Urakora andu aya magikora marenda andu aria mararuta mbeca we otarutaga we otari ugaikio nja atongoria atu no twende tugarure twikirwo atongoria ngemena waragania na matari na ungumania. Igeria ria kwaraniria na muikariri giti wa kanitha uyu Paul Kamau niriguthite ihiga thutha wake kungathiria thimu na ndumiriri cia nyumba cia mohoro. Handu-ini ha Inoro TV ritwa riakwa ni Karega wa Buthia.
Ahũri biacara taũni-inĩ ya Kagumo kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ matabanĩtie gĩikaro gĩa gũcirĩra ũgitĩri matũũra-inĩ maya kumana na wici na ũthũkangia wa indo ũrĩa werĩgĩte kuonekana mũthĩ wa Sabasaba. Nĩ thutha wa biacara nyingĩ kũiywo na gũthũkangio, makiuga atĩ nĩ ũndũ ũtagĩrĩire gũkorwo ũkĩhanĩka rĩngĩ. Boni wa Thuku nĩguo tũharĩrĩirie riboti ĩno. Nĩ gĩikaro kĩa ahũri biacara taũni-inĩ ya Kagumo na arĩa macemanĩtie na nĩguo gũcirĩrĩra ciĩgiĩ ũgitĩri taũni-inĩ ĩno kumana na hathara nene ĩrĩa ahũri biacara maratũngirio mũthĩ-inĩ wa Sabasaba. Ahũri biacara na honge cia ũgitĩri magĩũka na mĩtaratara mĩandandũku na nĩguo kũmenya ũrĩa marĩgitagĩra biacara ciao. Kama wanafanya wapitie kwa barabara na maandamano kikatiba nasema uanje asubuhi 6 morning to 6 jioni, uende bila kugusa kitu yoyote ya mtu, sababu ukigusa bado tuko na wewe. Maugĩte atĩ gĩkundi kĩa mĩkora nĩkĩo gĩaborire nduka mũthenya ũcio na gũcũngĩrĩria hathara ya ũici wa indo matuka-inĩ. So hata hii sidhani itatushinda. Tukikaa chini tujipange vizuri kama vijana, tutalinda hii Kagumo na maeneo yote, na mnajua venye tulikuwa tunajipanga. Maugĩte atĩ kuona atĩ taũni ya Kagumo nĩ yoĩkaine harĩ kwĩigĩra ũgitĩri kuma hĩndĩ ya tharĩkĩra ya gĩkundi gĩkĩrĩre mũkana, gũtirĩ hĩndĩ magwĩtĩkĩra mĩtugo ya wanangi wa indo gũcokereria. Thigari iria mũtũrebeire aba nĩ marutaga wĩra mũnene mũno na wĩra mwega mũno, tondũ mũtĩrĩ mwaigua Kagumo nĩ kwĩiye. Tatiga nĩ inyuĩ mũratũrebeire musari uyu urokire aba wakuga ati ni njenzi kana whatever. Kagumo gũtũraga na thayũ mũingĩ mũno. Honge cia ũgitĩri kaunti-inĩ ya Kirinyaga ikiuga atĩ no igũthiĩ na mbere na kũgacĩrithia ũgitĩri matũũra-inĩ maya. Oguo wagweta nĩ kũrĩ utaratibu ũngĩkorwo ũhĩtĩirio na webuata utaratibu ũcio nĩgetha mathĩna maku mamenyeke, no ũtige gũtwarĩra mũndũ ũrĩa ũtarĩ we marakara maku. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kagumo kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ amemerekia a ceceni ya redio ya Muga ĩrĩa ĩrĩ rungu rwa kambuni ya Royal Media Services nĩ manyitanĩire na kanitha wa St John's MCK Kĩrua itũũra-inĩ rĩa Mbũri kaunti-inĩ ya Meru na njĩra ya kũnyitanĩra na athikĩrĩria ao na kũmacokeria ngatho igongona-inĩ. Ndũmĩrĩri cia bata cia andũ gũikarania na ũrũmwe kuma oro mũciĩ-inĩ, matũũra-inĩ, oro nginyagia bũrũri-inĩ. Mukiri Kashimba ũrĩa nĩwe mũrũgamĩrĩri mũnene wa ceceni ĩno aigĩte nĩ megũkorwo magĩthiũrũrũka mĩena ĩtiganĩte ya Meru nĩguo kũnyitanĩra na athikĩrĩria ao. Constituency kanisa ya St John's Methodist Church, ambapo kama Muga FM sisi utembelea makanisa tuje tuabudu pamoja, na siku ya leo tumeweza kuabudu na St John's Methodist Church. Wametupokelea vizuri, tunashukuru sana na tunaomba ya kwamba waendelee vivyo hivyo. Hii ni initiative ambayo tunakuwa nayo wakati na wakati, ndiposa kuweza kutangamana na wasikilizaji wetu. Tunawapenda nyinyi wote na tutahakikisha ya kwamba kabla ya mwaka uishe tutaweza kuwa na programs zingine za kukuza wasikilizaji wetu. God bless you. God bless St John's Methodist Church, na asante sana kwa Royal Media Services Management hata kutupa huu wakati ama nafasi hii. The speaker of the day was emphasizing about unity, about peace, and we know when we have peace, our churches, our nation, our country, our families, the Lord is going to bless us in a mighty and special way. We really want to thank God for Muga FM for the opportunity, and we welcome you once more again. Andũ ethĩ arĩa matũraga icagi-inĩ nĩ mathingatĩtwo kwĩgwatĩra ũũgĩ wa kũhũthĩra kambiuta nĩguo gũkinyĩria mĩeke ya mawĩra marĩa marĩ nenda-inĩ. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio itũũra-inĩ rĩa Kĩaruthi, Othaya, kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, kũrĩa mbeũ njĩthĩ itũũra-inĩ rĩu ĩkinyĩirio gĩthomo gĩa kũhũthĩra tekinoronjĩ kwĩmathĩra. Kamau wa Mwangi no tũharĩrĩirie riboti ĩno. Ethĩ kwa akũrũ, gĩkundi gĩkĩ kĩa arutwo kuma Kairuthi mwena wa Othaya matũnganĩtio haha nĩ nyota wa gũtaũkwo ũrĩa runao mataũni-inĩ mathũkũma kũgerera nenda. Gĩthomo gĩkĩ kĩrĩa kĩratwarithio na mbere rungu rwa mũtaratara ũkũranĩtwo ta Generation Youth ũtanyĩte gũteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ ĩrĩa ĩtũraga icagi-inĩ gũtirika ciĩbarũa na kũhĩmbĩria mawĩra ma nenda-inĩ marĩa marĩ na umithio makĩria. Tũrona computer
inahota gwikira andu mbeca muhuko tukona kuri andu marutaga wira kuri Nairobi matulaga kuri ugu ati no kuhota kuhuthira computer makaheo mawira kuma nja ya bururi mahota guikara thi wega makahota kumaruta magacokia feedback makariho mahinda maya turahuthira wa thimu cia taci andu taithua miaka itu tutirahota gucihuthira no riu njukite guku ndina gikeno muno tu ni ndirahota kwambiriria kumenya uria ndihuthagira thimu na ningoretwo ngithoma githomo kia out of our voice thiini wa Gathumbi electoral area na ni ndirawaciriana na horo wa kuhuthira thimu icio ni ndiratuma maundu maria ndirathoma maria ndirathi ngithomithagia ikinya riri kuringana thagania ritanyitwo kung'ethanira na ing'uki iria ikoragwo ing'etheire andu ethi ari ni hamwe na wagi wa mawira utheri wa dawa cia kurebia undu umwe na ngucanio gatagati kao na aciari makienda mamarugamire mabata mao riria ciebarwa cianyiha na objective ni ati ciana citu iko ciana cituike digital literate netha yetu kuigura mabiashara ta cyber magathi online in social media kota guthondeka mbeca tugweterera na kwandikwo ningi riu makauma riu maturaine maria indo matige njohi na umaramari twenda mundu uratohe skills tutirenda mundu uratohe ciringi 200 twenda gukurania na bururi riu haria tukinyite utari na skill mundu 200 matingiguteithia nao na thengia wa mbeu njithi gukorwo marongoreirio aria maikangitie miaka na mari mutaratara-ini uyu mathingatite arunao kuhimbiria guka kwa njira cia kiriu cia guthondeka mbeca niguo nao kugunika ndira graduate thiini wa kindu gigwitwo masters in theology Christian and leadership na riu tha ici ndirona atiri ona githomo kiu giothe ndina kio itai na skills na ndiragwa ningwenda ku join kana kunyitana hamwe nao nigetha tuthome hamwe na nigetha tugie na ugi wa matuko-ini maya handu-ini ha Inooro TV kuma Kairo thi uthaya kaunti-ini ya Nyeri njita Kamau wa Mwangi na tugicokereria cukuru wa imwana wa Arari kuhingwo kurumirira wanangi wa arutwo ni uretha mabati mena hinya magemu na makwihokwo ma kugita nyumba yaku ndugethe kungitiga guku Heritage Mabati Mills turire thimu 0746 667 456 kana utucerere Thika Road exit 13 Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Guess what? Citizen Duka now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduka.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duka, the home of discount. Ruiru Mabati Factory abuni nguthi iria ihotanire hari uthondeki wa mabati guku bururi-ini riu ni mokite na wathi mweru mari na mabati ma kiriu mathondeketwo na ikiro cia iguru indi ni matigagirira mucii waku ni wagie na riri wa mwanya endia megatu a Ruiru Mabati ni makuheaga specialized service ugathondekerwo mabati kuringana na muigana design kana rangi uria ugukenagia ukagia na nyumba kirorerwa na thogora mubashirire waigirira order yaku tugaukuira murigo nginyagia site yaku in 72 hours shera wabici citu Ruiru Town ningi no hure thimu 0111 050 700. Hello, Pragia. Hello. Uraria na nyina wa Taburinyo na ndigukukithio ko kuria wanjirire Fahari Homes mena broti. Akona atia ko? Uria wanjirire kuri kamaka ndakora na uguo kuri. Ona kindu kiramakagia ni kwaga neighbors na kamaka ona ndoka ndakora kwina andu. Wow, nitakena kuigwa uguo. Ithe ndokiona kwina cukuru cia primary na secondary o hau. Na ningire kanitha munene ta kiurio kou. Na ninjui no wona thi haraihu na barabara ya Thika Garissa Highway. Na thogora ne kirigana ria 60. Eni njitagwo Benson Monana, director wa Fahari Homes. Na tuli na broti tigalite kumena wa Kithioko. Tuhure thimu namba 0704 300 301 kana tucereka Makis Nevers Building, 3rd floor, office number T7. Fahari Homes me sawa. Nema twe sawa.
One day, while teaching an oral health care class, I saw a little boy who kept covering his mouth. It turns out he had lost some of his teeth and he felt embarrassed. Now, as a hygienist, a child's smile means everything to me. Every child has a right to smile, and a beautiful smile is a healthy smile, and nothing should ever get in the way of that. Shiro wa GP CEO Ewama Properties Limited na ndoka gukuririkania ati tutigaritie o broti nini tu mugundo wa Ibrikani phase 4 uthire koguo ni ndirakunyita ugeni ukewigwatire broti yaku ya 50/100 na thogora wa 175 wariha kashi na wariha na installment ni 100 ria 95 gwiraga mugundo wi ndagika 22 kuma Emali town na ndagika 3 tu kuma highway ni no yumete Emali ethiete Kimana twina broti kundu kungi kuingita Girigiri Naivasha Embu Matu na Makuyu Naja. Tuhurire thimu thaa ici 0720769999 0720769999 kana utucerere ofici-ini citu Kiambu town. Ewama Properties Limited aria maigithitie na ithuĩ ni moya ati tutire itherũ gwakinya ni kuheana taitu tondu muthingi witu ni kwihokeka. Summer vibes, Dubai's got them. And View Travel's got your perfect deal. From only 95,170 Kenya shillings per person sharing, enjoy return flights, UAE visa, private airport transfers, city tour, desert safari with a barbecue dinner, a Marina Dhow cruise, and 4-night hotel stay with breakfast. All the magic of Dubai, one unbeatable price. Book your perfect Dubai summer escape today. Call or WhatsApp View Travel on 0703-254-254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Gatha muno makiria ni guthina mbere na kunyitanira hamwe na ithi tugithina mbere na mohoro maitu ni ati cukuru wa imwana wa Arari Kimende ni uhingitwo kwa ihinda ritoikaine thutha wa arutwo guthukangia na gucina wabici cia cukuru uyu hamwe na rabu imwe cia thukuru uyu. Arutwo aya aria maratharikire muingi uria uraumite kumateithia kuhoria mwaki ni mathitwo kuinuka nginyagia riria arugamiriri a cukuru uyu oro hamwe na ministry ya githomo igatwe matua. Uma utuko wa kuganiriria na guthara indo cia cukuru wa imwana wa Arari Kimende thutha wa arutwo wa cukuru uyu kugoma na guthukangia indo cia cukuru na gucina wabici ya cukuru uyu. Arutwo monanitie maruru mao na njira ino makigwatia kuhingirwo uhuthiri wa indo ciao cia nyimbo iria mahuthagira kwiruta ithomo ria wini na uguo makerutorora na kuonania matukuya mao. Kuna mashine walikuwa wanahitaji kuitumia. Sasa mkubwa alikuwa anambia hawa nitakuja kuwatolea jana kama jana. Sasa wakati aliona bado hajakuja kutoa, sasa wakati walimaliza kukula sapa wakaingia kwa klasi, wakati alirudi huko sasa ndio wakasema, ndio wakaanza sasa bujo. Ona gutwika ngari cia kuhoria mwaki kuma kaunti ya Kiambu ni ciumirire kuhoria mwaki uria ugucinaga imwe ya miako ya cukuru uyu, arutwo ni matharire indo ciao na kwaga kumudia mwaki nyumba ciao cia gukoma. Walianza kuchoma ofisi kwanza, kutoka ofisi ya nini accountant imechomeka, kwa secretary kachomeka, na kwa kule kwa lab kachomeka. Mathukite indo ciothe cia rabu nginya kuu makahura icio magathii ukona indo ciothe cia rabu ni thukie na ni rabu ire mateithagia na irathi nyingi ciothe almost all ciothe ni ciuragitwo icio. Uthuthuria riu ni wanjiriirio niguo gutara hathara iria yumanite na marakara ma arutwo aya irongoreirio gutitikithio aciari ao. Tuthi tumaririe nigetha tumenye kana hihi maundu maria matumite magome. We get information for the children. Pengine nigetha tuteithie arimu na bodi kumenya niki kina thina.
arutwo nĩ mainũkĩte hatarĩ ũgurarĩte metereire nginya rĩrĩa megwĩtwo gũcoka cukuru na gũthiĩ na mbere na mathomo mao. Kũrĩ iragire na injari ũguo no itwarirwo thibitarĩ irathondekwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kimende Rari kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Mũndũrũme ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 43 nĩ akuĩte thutha wa mwaki gũtuthũka mwena wa Jericho Makandara, Nairobi. Mwaki ũyũ ũrĩa ũracinire mĩciĩ 6 ũrambĩrĩirie thaa 4 cia ũtukũ Jumamothi. Aikari makĩng'ethanĩra naguo na marahota kũũhoria thaa 9 cia gũkĩa mũthenya wa Kiumia. Gĩtũmi kĩa mwaki gĩtirĩ kĩramenyeka, no nĩ marekũĩra mũcumaa nĩguo ũrarehire mwaki ũcio. Amu gũtirarĩ na thitima mwaki ũyũ gĩtuthũka. Aseguro ni? So sisi tulikuja kuangalia whoever wenye ako ndani, kumbe ndugu tayari alikuwa hapo ndani na nini ilikuwa moshi ilikuwa ishamkabidhi kabisa. Sasa lakini hatukuwa tunajua na ilikuwa tu kama ako ndani na by the time ilikuwa tu very minute. Sasa watu kuvunja kunini kumwaga maji watu wakichungulia hapa hivi wakitoa hizi mabati wakapata kumbe kuna mtu ndani. By the time at that time walikuwa shaita watu wa fire walikuja immediately tu after watu washaga majirani washakuwa walikuwa wanasaidia kuipoza. Itemi-inĩ rĩa kũhũra njeki cukuru cia secondary cia kũinũkwo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa Mũrang'a, kĩgĩna kĩa NGCDF mwena ũcio nĩ kĩgũrĩire cukuru wa secondary wa airĩtu na imwana wa Itang'a mwena wa Gĩnda mbathi njerũ, ta ũrĩa Joseph Wachira aratarĩria. Mbathi ĩno ĩheanĩtwo hĩndĩ ya igongona igemu rĩa kũheana iheo thutha wa thukuru ũcio gũkorwo wĩkĩte wega mwaka mũthiru. Mwago wa gũkũngũĩra mbathi njerũ ya thukuru wa secondary wa airĩtu na imwana wa Itaga wambĩtio bara-inĩ ya rĩingĩrĩro rĩa taũni ya Maragwa. Ũkahĩtũkĩra taũni-inĩ ĩyo na ingĩ ta Gakoigo na Kaharo nginyagia thukuru-inĩ ũyũ. Warĩ na thĩna mũingĩ mũno otoguo mwari ũmwe akwarĩtie. Tũmũthĩ tũkomborete ngari yathũkĩra handũ hetagwo Gakoigo, ciana na imwe ithire magũrũ no nĩ icokire ciacokerwo. Twagĩa na drama, music, mathako, gũthiĩ kuona set books na gũthiĩ gwĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe mangĩkĩka kũrĩa nja. Mbathi ĩno nĩ gũtũteithia ya 51 seater 13 million nĩgetha tũma motivate na kumagia rĩrĩa maiguire nĩ mekũheo mbathi. No nyende kuga tondũ twamerĩire last year tũkĩte prize giving. Thutha ũcio igongona rĩa gũtuga arutwo arĩa mekire KCSE mwaka mũthiru na arĩa mekuo rĩgĩthiĩ na mbere. Kĩgeranio-inĩ kĩhĩtũku gĩa KCSE thukuru ũyũ warĩ na arutwo 17 arĩa makinyirie grade ya C+ gũthiĩ na igũrũ, na warĩ namba ĩmwe gĩkĩro-inĩ gĩa thukuru cia kũinũkwo na namba 13 harĩ mathukuru mothe ma secondary gĩcigo-inĩ kĩu kĩa ũmbunge kĩa Maragwa. Ribotera Inooro TV kuma Itaga Gĩnda gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa mũhuro wa kaunti ya Mũrang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Thirikari ya kaunti ya Kajiado nĩ ĩtabanĩtie mũcemanio wa aikari kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo, kũrĩa mũingĩ ũrutĩte mawoni ma marĩhi ma igoti rĩa mĩgũnda makĩenda kũgĩe na waragania na wĩigananu na gũkinyĩrio tabarĩra cia ũthii wa na mbere wona maruta marĩhi maya. Wacuka wa Kĩarie nĩ ũtũharĩrĩirie riboti ĩno. Mũcemanio ũyũ wa mũingĩ kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo na maobitha kuma thirikari-inĩ ya Kajiado ũtabanĩtio na muoroto wa kũheana mawoni marĩa megũteithĩrĩria thirikari ya Kajiado harĩ ũngania wa igoti kũgerera kũrĩ marĩhi ma igoti rĩa mĩgũnda. This is a role that will be able to help the county be able to collect their own source revenue. So as a procedure and as the law requires that before taking the valuation, before proceeding in the preparation of the valuation roll, we have to come for the public participation to actually tell the citizens of this county on what is required of them, what is their responsibility, to sensitize them on
the purpose, the benefits of having a valuation role, and also be able to tell the county citizen why they are supposed to pay their rates as a means of trying to improve the service delivery for the county. Muingi guku makiuria mitaratara miega kwarirwo niguo gwithema na ndeto ta iria irari ho mwaka-ini muhituku na iria yatindikiriirie muingi kuhanda cira igoti-ini. Mekwenda migunda iria ina freeholds irorwo wega angikorwo yari ya agricultural ndikaheo mbeca nyingi ona ya hutio ni municipal iheo mbeca nini na tondu tugukite horo-ini wa valuation riu value aheo kirira kana atarwo erwo ndagekire mbeca nyingi kwa special planning area alafu mtufanyie capacity building wakati tuko kwa hii transition ili tukimaliza transition tupewe allotment letters tukue sasa category ya rateable owners through our allotment letters so that the people of Umoja can understand how we have transitioned and why we should pay rates now that we have the allotment letter. Even if you see how the economical state is, many people are not able to raise the monies for the new land rates. No na thengia wa maya matariirie wona marikia kuriha igoti riri matigana gukinyirio tabarira cia uthii wa na mbere matura-ini. We are paying these land rates, but the problem is we don't see the works of our money. We don't see the value for the rates. We don't see the value for what we are paying for, because the embezzlement, there's corruption, there's everything, which even we the young people are calling out. Waone drainage system iko sawa, waone mataa zinawaka na zimewekwa. I think hata nyinyi hamwezi kataa kutoa hiyo pesa. Si ni kweli? At the end of the day tukikuwa hivyo hata hao watatoa. Hata tukoitisha mingi zaidi kidogo watatoa, lakini tusiwafie sana pia. Hado-ini hai Noro TV kuma Kajiado ya Rugongo getwo Wacuka wa Kiari. Na tugicokereria timu ya airĩtu ya KCB niyo njorua cia mbĩtĩka cia Kenya Cup cia muthako wa volleyball. Ni uretha mabati mena hinya magemu na makwihokwo ma kugita nyumba yaku ndugethe kungitiga guku Heritage Mabati Mills turire thimu 0746 667 456 kana utucerere Thika Road exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Na tukiingira thiini wa iharo cito ni ati team ya Munyo niyo irahotanire mbĩtĩka-inĩ cia muthako wa volleyball iria irarũgamĩrĩirwo ni Dr. Purity Ngina na iria irathakirwo kĩharo-inĩ gĩa Kĩmahũri Kieni kaunti-inĩ ya Nyeri. Mwandĩki witũ wa Nyeri Theuri wa Mbogo nĩ gũtũharĩrĩirie riboti ĩno. Ino ya Munyo iratugirwo ta njorua cia mbĩtĩka cia Dr. Purity Ngina thutha wa kũhota timu ya Ndathi na seti 2 gwa kĩbũgũ. No uhote guteithĩrĩria kugitira ayuthi kuingirana na maundu moru muno makeria na negori andu aingi meyumirie manache talents cia young people tondu young people mena maundu maingi muno mangika mangikuria bururi uyu. Mbĩtĩka ici iraguciririe timu 15 kuma kundu gutiganite. Mutabania wacio Dagitari Purity Ngina akiuga itanya rirari kurehe hamwe arume mwena uyu kumariria niguo mahote gwithema na cieko cia kuruta muoyo iria ithiete na mbere na kwambatira na njira nene. Tucokete tukona even rising cases cia suicide in the county tondu andu mena maundu maingi na so an opportunity ta ici cingikorwo ni irarehwo ri every Sunday ati young people me handu mangioka magathaka magakenanira no tukorwo tukieliminate maundu maria maingi turakorwo namo kutumia nguvu yetu kwa mazoezi kama haya na mambo mengine ya muhimu ya kiuchumi. Tutapunguza hizi hali za maybe machungu katika visa vya kijinsia na tukiangalia kwamba tumepoteza watu wengi. Oho ni oritie ikundi itiganite cia thirikari na cia andu kiumbe kwiyumiria kuhariria mbĩtĩka cia mathako matiganite arĩ ta njĩra ya kwaura arume mũrigo uyu hamwe na ũthĩri wa ndawa iria ngananie na ũnyui wa njohi itarĩ kĩharĩro. Twe haha kumit ayuthi tumonie ati toginya me engage maundu ma drugs, toginya me tware maundu ma suicide, toginya ma defile airetu aitu na airetu toginya
magie young children maria nini ugukorwo utemete itemi nene muno thiini wa bururi witu wa Kenya na makiria muno ngina matura-ini tondu riu ciiko ta cia wici urefi na maundu maingi ni mauko magithira na makiria muno bei njithi ni makuona ni mara appreciate. Tunasisitiza kwamba vijana wasijihusishe na madawa ya kulevya au ulevi ili wapate kujiendeleza kimaisha na wapate kukuza talanta zao. Hadu-ini Hinoro TV kuma kaunti ya Nyeri, Jeta Theuri wa Bogo. Muthaki wa gofu Joseph Mwenda niwe urainukirie uhotani wa mutukanio wa athaki othe aria maranyita itemi mbitikaini cia golf cia kiama kia arigiti a mahiu iri rathakirwo kiharo-ini kia golf kia Vetlab Sports Club. Paul Okoth niwe urainukirie uhotani mwena wa arume guku Eda Wangui akiunukia uhotani mwena wa atumia kiama giki gikiuga thengia ya gutabania iheo itiganite itanya rirari kuhothera bitika cia gugaikio makaya mao iguru rigie marihi ma igoti oro undu mwena marihi ma vesho marigitani agikiro kia interns. KVA riu irenda thirikari itacokie makinya ma naihenya hari kuhitukia mendekithia ma watho maria mari bunge-ini ya bururi na itanya ria kuhe mogaruku ruhonge-ini ruru. So this is a good day for us. We play golf and also we interact and network. For me, I want to say that KVA has been consistent with this golf day because we've seen the impact it has to our members and to the association itself. The salaries that veterinary officers, especially in the county government and even the national government, are paid together with the allowances are way off what other healthcare professionals are earning. This golf day was very important to us because we get to interact with the vets who are key in the process because we aim to build a platform that is secure and people can trust and put their confidence in. And vets are very key in doing this. As he has said, one of the problems is income. Kugena ku team ya Madra Sacco Association ikajia mehaririria ma kimera keru kia riginene ya muvira wa maguru ya iretu thutha wa kunyita itemi bitikaine cia kibururi cia mathukuru ma secondary irikajia mweri ukite kaunti-ini ya Kakamega. Uhoro uyu urekereirio ni urugamiriri wa team hindi ya kuruguria uteithio wa shiringi milioni 1.5 kuma kuri bengi ya KCB hamwe na Unibom Jeru iria magathaka nayo kimera giukite. Today, the most important Mukamadira Soka says, your partnership brings hope and dignity to these girls. Your support will provide them with modern training kits and equipment. Fund academic scholarships so that no girl is left behind due to school fees. I've always been trying to help the grassroots, right? That's something I've been very passionate about ever since I've retired from playing. And everyone's like, you have to go see the amazing talent in Africa. You have to go. And so I was like, I have to go do this. Madira Soccer Assassins. It's more than just a school. It is a breeding ground for character, a breeding ground for talent, a breeding ground for phenomenal women. Na tukithi na mbere ni ati team ya airetu ya KCB niyo njorua ya ngerenwa ya Kenya Cup ya muthako wa volleyball thutha wa kuhota Kenya Pipeline na set 3 kwa noti hari ngucanio ya final irithakirwo umuthe kiharo-ini gia Kasarani Indo Arena. Team ya KCB moire utongoria wa set ya mbere ya point 25 gwa 13 na magia point 25 wa points 19 hari set ya mbere guku makiandikithia points 25 kwa 22 maumirira maria mauma maiganu kumatua njorua cia gikombe giki ona thengi wa kuhota Kenya Pipelines no megwatire tigiti wa gukanyita itemi bitika cia irabu cia gitaru kia Africa gia gikiro gia gatano kana zone. Timu ingi iri gathaka gikiro-ini giki ni timu ya Kenya Prisons na Kenya Sports Authority iria iraikirio
gũthikio nja gĩkĩro-inĩ gĩa semi-final. Reception didn't work as it should. Our attack also didn't work as it should. And I think CB had a better offense than us. You have made mistakes, you have corrected during the match, but we are hoping the next league we are going to claim our trophy again because we lost it in the final league which just ended. I feel happy for the players and for the KCB team. It was a tough journey from the beginning, but I'm happy it has ended well with us. And we are hopeful next season we are going to start very well and maybe win the league at 10. Kathashia mwanya muno makiria mwiroreri wa Inoro TV ni gwitikira kwenchana na ithuĩ thĩinĩ wa mũtamburuko wa mohoro maitũ kumagia kĩrĩrĩmbĩ gĩa thaa ĩmwe nginyagia thaa ici, na haha niho tũgũkorwo tũgĩkĩra gaturumo mohoro maitũ. Ni rĩtwa rĩakwa nĩ Wakarũra Wanyũtũ, nake mũteithĩrĩria na njĩra ya ciĩko nĩ Liz Wangari. Mũthenya wa rũciũ rũcinĩ cikĩhanda wega thaa 10 nginya thinacara tũcemanie Inoro FM. Producer wako nĩ Karo. Ni Karo na Haruni na arĩa othe matũma mohoro ma mũthenya wa mũthenya makinyanĩre. Ngai wa mwega roho mũrathima. Bye bye. God bless you.